Previously on Hiram and Isaac's story. Akalia. Sia diaper. Niariaga. Sia dawa. Isaac ni aninaga na diaper for 3 days. Itari aruta mwiri. Ngikira ngiumaja ngithie kurira na kuja. Ndacoka ri ndakorire ite ihingiri cithanitio murango-ini. Ndaingira gitini gutindeko giatindekirwo. Can you imagine Farothi ndonire kahiu gokite. Ndahitagwo ni mutumia mweno ati maina kahita mweno. O ndagikeo ni tondu nikio. Ndu no ina kahiu. Ni maina bitu na muka. Marieri. Ndirahura mbica ici na ndona nguikiria we wikio kwenda nacio. Na ndaciro atu ndi mundu ungiona andu acio marabatara guteithio. And indeed ni ndonire kwagiriire thie nigetha clarify undu ucio na ndathie ndakora haria mari ti theru ni mabataira guteithio na riu nirio ikinya riria ndoire immediately ngikĩambĩrĩria kumateithia. Upon listening to Hiram's journey, Farothi decided to involve the viewers in changing the family's situation. The first step was to share Hiram's number where people could directly send their contributions. The funds would cover their food, rent, Isaac's medication and diapers. After this, a decision was made to provide Hiram and Isaac with a better home by moving them from Kinamba to Seasons in Kasarani. After Farothi shared Hiram and Isaac's story, the support from Kenyans, both within and outside the country, was overwhelming. Nino ngai ndirera ni thengio na ngauga ngai ya ndiuri ngira ngai na ndio ni ngatho si hana atia ingicokeria ngai ngatho tondu ndiroi no gukinye handu ta ha ya ni ngaigua kwira ngai ni thengio ngaigua gukenera ngai ucio kumucokeria ngatho tondu ngumono goci iromucokerera tondu utugi uria ndugite naguo ndiroi ati andu rugano runo marukuwe oguo ndiroi no nginya haha ndiroi no tukinye haha haria ru turi na ithaka. Hiram received money and phone calls from people in different parts of the world, an indication that when we come together, great things happen. Iria mbere ni hari mundu wanjikeirie ngirinya riu icio message iria ndaragiria na igiri ya keri mbeca iria ciaingirire thimu-ini ni ndamakire wigua to ku collapse ndaigwire ndari haria murango-ini ciaingirire ngirigana rimwe cia mundu umwe ngiuria cionge nao ri riu message ni ndaroraga ya muico riria yoka ri ni ndaroraga ngauga ino reki njuthiririe haria muico no ndikwenda gwiciria uria ndona. Atumirwo mbeca cia mbere ambire gutumirwo ciringi 4,000 ni mundu wa mbere nacio cia keri ciaingirire 100,000 na mwanake ucio ni amakire tondu akinjira ambire kuma na nja kuhinga murango agitiga dirisha ngeu agikanyira murango wega ico akingirira dirisha agicoka na thiini akihingira ni atumire nyone tata ina security njiganu ni undu wa mbeca icio tondu gukiuga ni gukie thimu ni yekiritwo mbeca nyingi muno makiria na ni aina wasiwasi muingi o ati ndabindiro nyume Nairobi thie tucarie pay bill tondu gutire mundu weciragia ati rugano ruge na response ya hana uguo na in fact ni ngurikana twathie twathire wa Safaricom makio matigituhe pay bill tutacoka thibitari tuthie twike tuheo report njiganu cia kire kiratuma twende pay bill ya gucangithia Isaac ririkana tutiathia gucangithia riu ria twetirio report iyo tukiona it's okay reka cigerera thimu-ini koguo undu wa mbere ndambire guthie na ihenya ku respond ni tondu hingo ciothe mundu anakorwo arite thina acoke akirirwo mbeca ta icio ona no aguruke ona no ate mbao no agĩa na excitement ĩngĩraiza alarm na mikore menye gwĩ kĩndũ kĩoneku koguo ndahiũkire ihenya nigetha thie na nĩngũrikana na rĩrĩa ndathire ngwĩciria ndakorire o ehingĩire within to ne avoida ona gatando the mamenya nĩ atũmirwo mbeca
riu gatiakire kaundu kahuthu, but we respond very quickly to make sure ati mbeca icio ci safe na no ihote gukorwo igika kaundu constructive karia ithui tutabangite. No Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi arĩ othe marutĩte wĩra ũcio mbere nene barothi we na family yaku na andũ aku othe na ona arĩa mũkonaini ona arata aku Ngai amarathime na Ngai akũrathime akũramĩrie mĩhaka tondũ wĩ mũrathime. Farothi and his team decided to build Hiram and Isaac a house to ensure that they will always have a place to call home. Tugubanga wa gukorwo Hiram tugigwethera uikaro to uikaro uguo no ni uikaro permanent. Thank you Jehovah Jesus. Maybe no wega ngwire uguo turagwethera uikaro permanent tugure mugunda na Ngai angituhotithia twake nigetha ugie na handu ungihota guikara. This led to fundraising efforts through online platforms such as Facebook, WhatsApp, and Farothi TV. Twina WhatsApp group mundu angenda kuongererwa WhatsApp group twina yo ya kugura plot yo na ya kumwakira so everything will be possible tondu Ngai ni akinyite hinda. Namba yako ya thimu iri ungihuthira guikia M-Pesa ni 0798. Since the construction would take time, Hiram, Isaac, and Wanjiko, Hiram's wife, were relocated to Seasons in Kasarani. This move was necessary to ensure that Farothi would visit them often and that Isaac had access to medical care. Muciari uwe kurera nenda gukuhaniriria na mwana na ikinya ria mbere riria andu ma suggestire no twake ngefeel wa mbere ambe nguhiriria haria ndiraikara ndaikaraga Seasons Kasarani ngiona okay o how Seasons nigetha hote kumumonitor na nigetha ona ngangetagia Isaac na gwicirio na kumwakira Nairobi yari ni tondu ni ndenda guikara ngimaceragira uria nginyagio muthi njikaga ni tondu ni ndafiraga mwana ucio ni arabatara attention nene na makiria na riu kugu ni ndonaga charity yakwa ndiendaga kuhutania na mbeca cia mundu ndirateithia na ndiendaga mundu andeithie na maguta riu kugu ni ndonaga ahota kuheka murigo kanene nene kumaga ha ngathie Naivasha na ono horo wigie gwaka no muritu koguo gutuika ati uramonita mwako wi haraihu ni ndonire atari wega nge prefer okay Nairobi tondu hindi ndarutaga wira radio-ini riu koguo ndingiendire handu ngwituika inconvenienced na radio na wira wakwa na ndirabatara kumonita mwako nigetha urikirire wega koguo ngiona ni wega okay Nairobi ha Seasons na ninge kumwakira haria Kibo Murera ngiona hau ni hega ni ndihotaga guthie kumurora ona kungetia Isaac na kurora progress yao. Well wishers came together to furnish the house and provided the family with furniture, electronics and appliances. Itishi na metha ino cia goro na mutumia wi kure, is it Germany? US. Oh, US. Yeah. On the US. Very good. US. In addition to the new home, Hiram was sponsored for a driving course at Cecine Driving School. Ungirora ibandiko icio ndagwikire haha ni Cecine Driving School. Ikoragwo rugamirirwo ni Nancy Chege niwe director munene guku na mwene Cecine Driving School na tuka kumenya Hiram ri ndirokire ndiracera kuo arakiuga tutire na bata na gutia tukirihia mwana gwitwo Hiram onokorwo he mundu wirutire kumurihira kothi ino ithuĩ tutikumurihia ona ndururu na tondu niwe wakire mwarimu wakwa nikio ndiramukorire so niwe ucio. While Hiram was in driving school, Isaac was receiving medical care, and this started with a comprehensive assessment. Nituma na ndagitari ndiratumire ndagitari turaririe nake na thimu Hiram na ndirakimwira oke guku ndagitari ni okire na assess Isaac na ni amu assessire wega ni amurorire ndirakuigwa ni amurorire ngingo yake na moko na maguru ona nginya kuria thungu-ini na ni augire ni megu follow up uhoro wigia Isaac na ni follow up ile kuma riria Isaac arwarire na follow up kuma riria aciari makuire
koguo maundu mothe ndagitari ni akorirwo agĩfollow up. Uguo ni uhotire kumuhe uhoro kuma kiambiriria gia kurwara kwa Isaac? Yeah. The following was the doctor's assessment. Ndakimurora ndakiona thina uria kiriho ni uhoro ucio wa kwaga kuigua ona kuremwo ni kwaria na nginya uhoro wa guikara thi ona kunia ikara thi nukona nyama itirĩ na hinya na nĩ araikara ta kwĩyanda ũkabeki hĩndĩ rĩrĩa mũnyiginyigi ĩkahana tarĩ gwĩkũnja na rĩu nĩ ũndũ wa still ona kumona harĩa rũgongo ikona ndĩ na hinya yakahana ngĩngota gũikara kũinamia kĩongo na agĩrĩire gũikara ĩkirĩte koguo na kau no gathĩna gake ka enako na no gakĩende gũgĩthondekwo. Woka nĩ moko na moko ona mo mena thĩna ũcio wa kwaga hinya na makĩria mũno ta harĩa guoko-inĩ harĩa ciara-irĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũkĩnyita na kũhũthĩra guoko moko macio matina hinya na guoko kũu nĩ kũinamĩte harĩa mbere nĩ ũndũ wa kwaga hinya. Ga problem kau gĩsayansi getagwo wrist drop guoko kũu nĩ gũkwenda gũkĩrio na gwĩkwo exercise na gwĩgĩtirinwo nĩgetha rĩu kũgĩe na hinya na kũhote gũkĩruta gwĩka tũmaũndũ. Okay, gĩcoka rũgongo hanini ũhoro naguo wa kanua muscles cia kanua nacio nĩ weak tondũ nĩ araikĩa kara ka gũita mata koguo nacio nĩ kwenda gũ-strengthenwo nĩgetha ũhoro ũcio wa gũita mata wĩtagwo drooling ũthondekwo nĩgetha mata macio matige gũitĩka na ũhoro ũcio wa gũikara rĩngĩ nguo ciake gĩthũri hehu ũgĩthire na still no tũgũkĩgeria tuoneka nĩ tũkũhota gũ-stimulate the speech tondũ mbere atanagĩa na thĩna ũcio nĩ aragia koguo kũrĩ na possibility no arie rĩngĩ tondũ anaria kwaria koguo no arie oro rĩngĩ. Twathiĩ na harĩa ningĩ magũrũ namo magũrũ nĩ weak no ti moru mũno tondũ harĩ 10 no tũmũhe ta 5 koguo ntuge harĩ o ena energy ndigaru koguo mangĩkorwo mazoezi na mongererwo hinya no mongerere na gĩtirĩ-inwo kũrũgama na thereafter nginya gũkĩwalk. Na harĩa kũgũrũ-inĩ harĩa gũkinyaga thĩ nyarĩrĩ naho kuma thũng'wa-inĩ joint ya thũng'wa-inĩ nĩ wiki mũno tondũ magũrũ nĩ mahana ta ma kũgwa na kũrĩa mbere ta ũrĩa harĩa rũgongo gwetete ũhoro wa moko na ĩyo tũmĩtaga foot drop no ũndũ wa muscles gũkorwo iwi na itirahũthĩka no rĩu agĩkwo exercise ũrĩa kwagĩrĩire nĩ magũcoka raini tondũ kũgũrũ no nginya gũkinye thĩ wega nĩgetha wĩiti uma rũgongo kagĩra ĩrĩ ĩno ya thũng'wa-inĩ ĩgacoka rĩu gagĩtambio pati ĩrĩa ĩngĩ ya kũgũrũ no rĩu kũhana ũguo ndangĩgũtingio wega koguo no nginya kwambe gũ-strengthenwo nĩgetha ahote gũgĩ-step wega nĩgetha akĩhota gwĩka atĩ. Dr. Wahome recommended physiotherapy thrice a week to enable Isaac to sit upright and regain functioning in both his feet and hands. How long do you think kĩũndũ kĩu gĩothe kĩngĩkorwo gĩgĩkĩka? Training kana tũmĩtaga rehabilitation reke tuge ndingĩenda kũmĩrĩmĩti mũno tondũ wero kaingĩ na kaingĩ kũdipendaga na ũrĩa damage ĩigana ũrĩa yoneka no igua nĩ arwarĩte meningitis ĩhutagia the brain kũringanaga na extent ĩrĩa ya mũrimũ ũrĩa aingĩrire kũrĩa meciria-inĩ koguo
Agikorwo nĩngeingĩrĩte rĩngĩ probably no ithiĩ for a year or so. No rĩu ũrĩa kwendagwo nĩgetha ĩthiĩ wega yendaga kwambĩrĩria rĩ igũrũ mũno. Nĩ tuge at least akonwo ta maita matatũ harĩ wiki. No ũrĩa gũthiĩ acibĩte rĩ tũmaũndũ rĩngĩ no irĩ ndicĩtwo. But no nĩ wega ĩkorwo rĩ comprehensive gwa kahinda nĩgetha nĩ wega ĩgĩkwo gwa kahinda kanini maita maingĩ nĩgetha akĩehereria ũhoro ũcio wa gwĩthondekwo. Isaac also received a special chair with a standing aid made by a specialist from APDK, an association for the physically disabled in Kenya. After 1 year of therapy, the doctor reported that Isaac had shown much progress in his posture and his lower body was much stronger. Nĩ mũteithĩtie mũno tondũ magũrũ macio mena hinya tondũ weight ya kuma mũtwe yauma mwĩrĩ kũrĩa rũgongo nĩraikũrũka wega direct gũthiĩ kũrĩa nginya magũrũ-inĩ. Koguo reke tuge ona ũngĩrora nginya kĩrũgamo gĩake nĩarũgamĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũritũ ũcio nĩũrathiĩ kũrĩa magũrũ-inĩ na magũrũ mena hinya. So tũrahopu Ngai amũteithia nĩakũhota kĩrĩa gĩtigarĩtie no ũhoro ũcio wa kũhota gũkinyũkia. Otherwise hinya menaguo. The generous contributions from Kenyans enabled Faruthi and the team to purchase a piece of land in Murera, Juja at 1.2 million cash. Ira uno kwa kumenya Christmas nĩ kuga athia. Ndakora Christmas ĩno ũrigwa kĩgwetwo redio-inĩ ũkathitũka. Ngathitũka tondũ kũringana. Christmas ĩno mwaka wothe na ndumo yothe kũrĩa Murera. Ndakwĩra. Igwe Hiram akĩrugũria mũciĩ wake aucho. Mũciĩ wake mwerũ mena wa Njiko na Isaac kũrĩa megũkorwo magĩikara matukũ mao mothe. Ona kũrĩa tũroka kũigĩrĩra mũciĩ waku. Ngirĩra kwanja nĩrĩo rĩa. By the way, we are hoping title nĩ kuma between ũmũthĩ na rũciũ. Na procedure yothe nĩ twarĩkia nyuma kũrĩkĩrĩria kũrĩa Ruiru. Nĩgetha twathĩthiĩ twaneana kũrĩa kwa board na ũhoro wĩgiĩ registrar. Rĩu kaĩ title between ũmũthĩ na rũciũ gũkorwo ĩkiuma na gũkũ nĩkuo nyũmba yaku ĩgũkorwo ĩgĩkomera. The land was dedicated by Reverend Cephas Karanja in December of 2020. Rĩenda tũnyitanĩre nĩgetha tũrathime kĩwanja gĩkĩ twĩtĩkĩrie Ngai nĩareka na Ngai nĩarahotana. Mwathani na hinya na wathani ũrĩa ũnengerete ndenda kwamũra kĩwanja gĩkĩ kuma mũthenya ũmũthĩ. Na ndenda gũtangatha tĩri ũyũ Mwathani nĩ ndawamũra. Magongona mothe mũthamaki manarutwo tĩri-inĩ ũyũ nĩ ndamatuanga baba. O ta ũrĩa Jacob mũthamaki ekire. Construction began shortly after, as shown by the following clips. Mikate tano, samaki wawili, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita ukaniitika, ukanikomboa. kweli waweza. Ulipofika mji wa Bethania uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza.
Once the structure was complete, Farothi and his team installed a CCTV surveillance and an electric fence for the family's safety. Maxi Security Services Limited did the installation and also provided a security guard for a whole year at no cost. Indo mwaka njire wika mushago wa kiria wa nyumba kikiuga mugithi na mbere idea yakwa ni goka riu idea yakwa ni no kikiuga tondu tukihanaga security kwa homes riu HIRAM thaa ici ti uria rari oni celeb thaa ici koguo no nginya arangirwo arafu ni celeb na no nginya ukwa korogwo na mundu hwaini etha mayo koma me peaceful The generosity of Kenyans led to a beautiful gathering at Murera on February 28th, 2021 for the grand opening of HIRAM and Isaac's home. The event was marked with lots of dancing and singing in gratitude to what the Lord had done. My sister! People were also treated to a sumptuous meal because what is an African gathering without food? The event was graced by artists such as Muigai Jr. Nancy, the director for Sassin Driving School. And Wangari Wakabera. In addition to these artists, different pastors were also present for prayers and dedication, led by Reverend Kephas. He shared the word of God, prayed for the house, and anointed it. HIRAM's siblings and relatives joined them for the grand opening, and his uncle shared what the day meant for the entire family. Na ni uro rigenda kuga umaki mona no tutangihota twita family ni uhoro wa nyumba na yake thonderorero ugo ngona ni uhoro munene Ngai arutite wira arutite munene Ngai na nie ndaroro ugo ngona woi tukoro twe family nyirire ku muno no tutangihota no Ngai ni agukite agituteithiriria amen leo ri kire ingemwira mundu ucio manyitanite na HIRAM okinyagere hau ni wira munene muno urutite tutangihota ni gutigukena Ngai itu ni munene na ndukanehuthie tondu ni rona wina thina ciana icio ni gerira maundu-ini maingi muno na riu ikiuga ati Ngai itu atari munene na ni watha nyingi. HIRAM also shared his family's history, how he met Anastasia, Mr. Masharia and Farothi. Oyo ni Anastasia na niwe my mom niwe wanyitithanirie na Farothi na nini ndathikagiriria Kigosho FM ngithikiriria testimony Monday ya Farothi wa thayo ngioya namba ya mom Anastasia na riria ndamioire ni ndamuhurire na akirespond ona ihenya gicoka ngimwandikira message anjirire atiriri uguo rauga ri ninguka kuhakikisha kana ni wira wa ma riri okire ri ni aririre muno na akigia na kieha na gicoka au irio kabibio kanini tu agitumira Farothi kuma hau ni ndorete ndina kimako ndaririkana ati uria tuonanire na mama Anastasia na akiginya hau ngamucokeria ngatho muno ngakwira Ngai witu akurathime aturi akwendete aturi akumenyereire tondu wikirathimo muturire-ini wakwa na wa family yakwa. Special thanks to Farothi
who, without his effort and dedication, this would not have been possible. Hiram and the family moved into the new house shortly after, and they were excited for the new beginning. Tumehama. Oh my Tumehama. Yeah? Muthenya no wakinya. Ndakwira muthenya uria tuturite twete. Matuko maigana. Maingi maga. Kuma February 28. Waigura nyumba. Ni akinyanirio kiria twendaga. No uria ngoro citu ciendiraga. After a short while, two of Hiram's siblings, Samuel Wainaina and Anyambura, joined them. Farodhi visits the family from time to time to see that they do not lack in anything, especially Isaac's diapers, therapy and medication. Yeah, really. Meguko finally. Riu Ngai witũ nĩ ekĩte kwenda gwake na ũrĩa kwagĩrĩire tondũ at the finally ciana citũ cigũkũ gwakwa na ngaigua gũcokeria Ngai ngatho na ngaigua kũmũkumia na ndĩmwambarari nĩ niĩ. The doctor reported that Isaac had shown great improvement despite the reduction in therapy sessions from 3 to once per week. Nitwanyihirie sessions ikoletwo rimwe hari wiki na Isaac tuge nirathi wega ona gutuika session imwe bwana Farodhi na ukuririkana ne ndakugwetagira guo haria kiambire tukiambiriria guko ewe mwe ni nini hari Isaac na nitukuhoya kono kuhoteke no ituike igire kana ithatu haria ciari tondu no arakineneha na ni arakibatara therapy jalarie nigetha akihota guthie andu magiririkana ari ginya na epilepsy na riu yo nayo still no kumanage na dawa na we still remain hopeful ati Isaac no guthie na mbere agirite ona makeria na nikio ginyagio muthi tutie twatigana na kumwika therapy na nikio ndaikaikara njikaraga ngathie kuo ngacangithia tukona cia therapy igatutindika mieri iganona na no njuge ni acenjetie na njira nene muno makeria ni mwana uhotaga kuria ni mwana urespondaga wega muno makeria ni mwana wandaga weight na ka respond to the climate change. That tells you ni mwana hihi uguikarwo na matuko maingi muno makeria tondu guo niguo kwagiriire. Farodhi is calling out to well-wishers who would like to sponsor Isaac's physiotherapy sessions to at least thrice a week. Ungigwa ni ukuhota kurihira Isaac session ewe mwe tutaru magirutira andu eriri no tukiongere session iciko cigire per week, at least cigire per week. Icio ni session cigana iguko ci session 8 per month na icio ni ngiri 16 per month. Koguo ngigwa fio ni ukuhota kwirutira urugamirira Isaac. In addition to this, Hiram also needs support in taking care of the family since they are now a family of 6. Akoro heke ndu gitwarite muthuri ni shopping. Raugatea? Ndumea marare atarire ta muthwa. Wona maiga no. Oigwa aciari makiuga uguo karigwo ni kia maroiga. Ngenegenaga ona ndikuhiga. Nginya irio igeitango ni negena. Ndu muthu arethera andu 6. Special thanks to our viewers at Farodhi Wadhayu TV, Reverend Kefas, Dr. Wahome, Anastasia, and most importantly, Farodhi, who brought Hiram's story to light. Ni jugaga story ya Hiram niyo yatumire menyane na andu aingi. Koguo in one way or the other, I changed their life, they also changed my life. Koguo no juge yari turn around ginya ya maundu maria ndekaga hindi yo na kiambiriria still gia ukorwo na ningi gia na following nene. So I thank God for him as well. No mone ni etadapurire role nene hihi gucenjia muturire wao, but also ona no macenjirie muturire wakwa tondu out of
undu ucio wao Ngai ni andumanire muthenya wa mwisho hindi ya igongona agituma muini uikaine muno wa Ngari wa Kambera na agiuka akiheana urathi uria wahuthikire kuma hindi yo nginyagia umuthi uyu. How I live today ne kumania na urathi ucio arathire muthenya ucio wa kwira andu a diaspora majihokere properties ciao na kiria ndirimendagire ni kindu genuine ndiui amenyete atia uguo niguo ndi na ngikiuga no kone Ngai wage confirm. Koguo mundu wothe wahuthikire gwakira Isaac ngumwira kaundu kamwe ati mandiko maroiga mundu wothe ukundanagia tumae onake no agakundio na koguo nduri hindi ukoima thina utarihitwo we wahuthikire kana uge participate gwakira mundu gwitwo Isaac na Hiram na family tondu umuthi uyu korwo andu acio matiakeirwo ndiui mangihota gwikara muturire hana atia makirihaga rent even with the tough economy teno turona tha ici muturire ongire murito. Koguo we wahuthikire gutuma ciringi yaku kuheana indo kuheana diapers kuri nginya andu umuthi matutumagira diapers kuma nja wa bururi mundu wothe wahuthikire kuhoera family yo ono mihoyagira na ciringi yake akiheana na mana makiria ona akihota nginya kwiyumiria muthenya wa kuhingura nyumba yo ndimwire ati Ngai nionire na ndakiriganirwo. We thank you for your continued support and for being part of our family.